pastor na nä njä gå kiura ndäraigo gå tondå nä njå nä guo no niä å må thä gå kä ra nä harä a må ndå igaga tiga nä hanini no nona nä mwe arahå ra mwarahå rwo nä Ngai na mwacoka gå ka gå kå nä getha tå nyitä re bä tå kamå cokeria ngatho karibuni sana na ithaa rä rä no ngå korwo ngä gå tha ndå na ndå no ndä ragå tha nä getha ngå nengererie mbia angä korwo ndä å raingä ra må taratara-inä å yå witå wa andå må loto wä banga cirä kä ra kuma 50 å raciä kä ra thä inä wa mpesa paybill number ririkane ni 919155 getobererie na kugeithio ni Pastor Julius kweno te Pastor Julius we magaro tire na kaulu ngai ni amenyereire na kajiga na health njega good ndatumwo ngeithi nyingi muno ni athuri a St Monica ACK Dandora matongoretio ni Reverend Peterson Peterson na athuri ta Wairia manjira gweithie muno Wairia na Peterson muhujia thengio twakinyerio ngeithi na twakena na le Canon David Kariuki na Peter wa Urban Studios acio othe nyamugeithĩtie inyuothe twakena muno na Ngai amarathime na wendo ũcio na ũnyitanĩri wa na ngwatanĩro ya ũtũũra ma nĩciugo cia gwetirwo nĩ Paulo Pastor Jane kwĩrwo atia rũcinĩ rũrũ niĩ no thayũ wa Jesu ai ke gũtirĩ na ũũru no mũrahunjia nĩtũrahunjia Jesu na andũ no marahonoka andũ mahonokete mũno Bwana gatonye rĩtana ritũ nĩ rĩtana rĩa kuonia andũ njĩra ya muoyo na ithuĩ tũgakorwo hamwe nao nĩguo nĩ kwa andũ monanagia na matigaki makana kĩbaũ makana kĩbaũ nĩ kũmonia njĩra ya muoyo na ithuĩ tũgakorwo hamwe nao koguo no tũkĩmabundithio na ithuĩ no tũgerera Ngai agĩthiĩ agĩtũthagathagaga koguo twĩna thayũ wa Jesu na tũgaikana Kameme FM. Asante. Karibuni na tuena SMS nyingi muno twadekeirwo imwe ti cia ciuria kwina cia ciuria na cia ciuria tuko isoma baadaye wa Ben wedu na kiuria we kuria marafaki musho asante Samina kunako borwaki daruma na aige hicio nego cithoma baadaye tukwambiriria na kiuria giki kia mbere Pastors Muriega muno ndari ndugu na mundurume no ni twacokire tukiremanwo ngiuma kuu gwake he nguo cimwe ciakwa cia thiini ndagire ngiciaga na riu nindirikanaga ciugo igire atiriri ati ni akenda kuona mundu ukanyenda na nima nie ndiri ndona munyendi ona ingiona mundu ta tungiendana thiku ya mbere ya keri tukahitania ni undu wa kaundu kanini mundu agathiete kunika maguru togone tukuo turia riu akiri ciake iramucokia tokona haria no akotiho kana akoniho muno niho tondu ari Bwana gatonye ici ciugo ciario ni mundu mugima citiario ni mwana na nona hetu kuotwaga acoka ngirega ciugo igereke ngona mundu gakuhikia ni kuga atiri ni amuohete undu atakona wa kumuhikia kweli ama cio ni amuohete yani kiasi ya kwamba ati gutire mundu gakwenda na maundu mau ni Bwana gatonye ni mekikaga tondu twanaigua twanagiikara thi na andu na tugakirwo na tukamenya koguo undu tocio angikorwo mundu bungiatigana kwa ciugo ta icio kana kanua ke hinya nikavataraga mutumio kana muiretu ugocia no muiretu ndakionete mundu uthie maguine wega Ngai ni ndarigana na ciugo ciothe iria ciumite kuma gwikanua gathu ciakwa ciugo cia kuhehenja na cia kunjikia mirango niguo na hingo niguo ndikahike na he kindu kihinya gukira ciugo cio ni thakame ya Jesu na kio kia Ngai kiuga thakame ya Jesu no ni aragia Hebrews 12 na ni aragia maundu mega ira thakame ya Jesu no kwariria maundu mega maundu megie kihiko maundu megie mundu uria wagiriire ke thakame igutetere tareke jurie tondu ndanaigua stories hindi ciothe ukaigua no nguo cia thiini ri ati anga nguo cia thiini anga ni cia iyo anga ni ciikaga atiri kare cio ngomendete ngoma no cietagie tondu ndaigua igoti njigua ta icikani ni kiwitikio tugite hi na foundation
ngwĩciria nĩ ũndũ wa rĩrĩ na tuga atĩ kwanja ndĩgakorwo njerũ ĩrĩa kwanja ĩtarĩ hũre no menya of course no na nguo ĩyo number 1 rĩ nĩ ũhũthũ kũmĩkua na kuma nayo handũ tondu riu ugikua ta riu kigoti kiu gia gatonye no menya wi muraihu gitonye au kwa kiandarwo au kwa hama riu mundu ndangima na kigoti kiu ni kinene iyo ni one of the reason nikiona rimwe indo iria ciuraga maita maingi ni icio na thogithi especially kindu girekirwo na nona tondu ira relate na maundu ma nduguri so influence yayo ri igagikorwo special mwena uri ungi no he andu igua mataroga kindu na no atarore nguo yaku atarore ta muhuko atware handu na niko gitwara no ahara gutwara na marima no gakiuga atiriri thakame ya Jesu ida hinya mwitu ucio ugwerwo eitho ucarie mutungatiri agikuhoera ndeto iyo niguo eherie mahinya macio magiko makuohete no mohagwo ni maundu na Ngai ni kumuteithia gwiciria bwana gatonye handu ngiongerea horo wa nguo icio cia thiini na icanuri kiria kina njire ya mundu na thogithi no cikona DNA yaku yes naguo directly has your DNA na ngoma kwa akietha gugutharuria kuma muthingi niguo nikionaga ona andu aingi makiaria horo wa njuire thogithi tukuo tu twa thiini twina DNA yaku sure na DNA ngenjia ingithogwo kwa dunia kiroho ingithogwo uwe nona no wathogeka muturia waku wothe omenye DNA ne owe ona jawadi juade hananaga ona dihana eune yaku gwigitogo tondu ina evidence ya DNA ria gwithie ikagutoria ni tugiona thibitari macekaga DNA makona ino ni ang'ania ri ngwe itari hureri kana thogithi ni undu wa thithino ri no go the same thing ngomona kienda guthukia mundu kuma foundation okay na nikiona ke Ngai ekomudeliver kuma foundation actually waria matondu mundu wetagwo Osama bin Laden oria wari terrorist mu review hindi na America meda akomenya kana we biu matigakore mundu ungi kiria keiro ni thuru ria ke thiini exactly DNA githimwo kioneka mundu niwe agikorwo kuri ari Pakistan kogo it's true hello pastors nie hikite kihiko-ini miaka mugwanja the problem is he does not appreciate me no matter what I do muthuri wake ndamutaboraga na ndamwiyukagia na ndakionanagia ngatho hata kuniambia ananipenda haniambii mimi nikimwambia ananiekea emojis za kukimbia juzi juzi niliona kwa simu akiambia mtu mwingine anampenda vile nilimuuliza akasema hiyo ni kuchat tu yes siwezi ndani na mtumia wake erwo andikaga akora ehuraga mbica akiura akiunika emoji twa guthie aroria no chat kai mutumia tangi chat nake yo ne bona gatonye he mundu mangituonaga outright okone goke muiga iguru no cio koni katangiga mutumia ke iguru aga kwaje no amenya kwego ni gwendete cora ka emoji ga kurari aroriga wendo waku ni ndarora kuri uri gutire ka emoji ga kura mundu arorete kuri uroka gako ga guthie niguo nima ni ga gwithara koguo reo no mutumia ke ni amwendete agethara no ni hari ungi marachati nake akamura I love you ka ucio ari wewe mwana gatonyere mwejuga Ngai ni mwiro wa maundu maria mahithe na rimwe Ngai oka akamahithũria tugatinde tukirigwo ni atia kana niki areiga to tutirenda gwitikira o muthuri wakwa kwetwo unfaithful na nikio tari haku ngoro yaku ndiri handu no etharire tondu ngoro yake ikuri ucio arandikira I love you simple eni we okay tuguthie na mbere na ciuria iria twina cio na hena kiuria giki hindi twetanirie na mama akiura mieri 6 ona ndamugirite wiki ya mbere no ni ngona ni mavagite na nyina tondu ona ndathie ndambirie kwirwo uria ndoire mwana wao na ndire ndathie kuo ndire ndatwara kindu makirituhia ciro uyu nikio arorire mieri 6 niarakira gugicoka riu thina ni umwe athie kwao mathire magicenjia mwana witu wawa ni aritwa magitwa ithe na koiga na coka mwana ndagacokio ritwa
bia gwitu ai pastors oyo no mundu rera kihiko athi kora na masejiria ritwa igiwa tereti ama he undu mwe ukoretwo very common ukaigua mutumia niwe woire nguo ciake tiatiri hakiri ciake ciohetwo akoya nguo ciake agathie kamuiste na muthuri acoka kebanga kora kaiga ona ndangirite ndahikite in the right way gwiciria athuri rimwe ni marabule mo for nothing todo uyu ni mundu mugima ni arakiro ndari athie kuria which is okay ni afatire uko agithie onake mutumia ni blame magwo wewe waimire kuguo utari na kiria ko tamenyaga ni ufatire githie kuyirwo officially riu hau ni one case kakiuga ni wega muthuri kuracia no na ni atike blame ni tige kuigirwa athuri hindi ciothe todo ona atumia no ni mebanga ukona mundu ni arehe nguo akarehe kiratu akarehe gathaburia gako akarehe kanini turuta tu ukona ni athamire ahikire tene alafu gwathoka hari agatengera kaigona ndiaraceirio riu kageria kuhuthira githuri na etagwo atia ni ta blackmail kugeria kunyita muthuri oke kengwire maundu macio rimwe ni mathokaga tondu murageria kuhuthira githuri na kugeria kuhuthira blackmail niguo mundu oke aracie ngakiuga atiriri hau ni handu fatire uko makiguana no gukinya level ya mwana guthie na gacenjio ritwa ri riu ni kumanisha atiriri ona do recognize etwo na nuona order tuge ya ugikuyu uri ni no mwaka tu appreciate he maundu mamwe na titimehia oko ni mwana wa mbere ri akinemwo Ngwika mwana ucio gucenjio ritwa ri ni kuonania atiri ora batira recognize ndura recognize ngimera atiriri condition neno mwana acenjio ritwa muri ona kou hindi amugetekera gucenjia ritwa ri nigo kumuyira atha icio ni undu karehe thina kihiko-ini no gakoragwo na challenge ni ha ni maundu tangenda kuhuthiriria tondu mundu guthie na ndaga consult mwana ni wanyu na ni acenjia ritwa ni kuonania atiriri we wanjiria control ni anjiriria mucucu ndugakona si hau no njuge abo ikarange na hau mwicirie oyo na tarikanitie na gato gucenjia mwana ni kuonania ndari acoke no gwiciria ri bona gatonye haha ni aciria muigetu maingiriire na nditu muno na ni nguciria matuite maundu maya no ugo pastor igari megutuga mathanite muci ucio ona wegia na se yaku okay reke kege atwethere gathuke nigetha gathuke atwere kuria thire ne njone gatwikanitie ngongo kazingite yes gathuke kiagai witu muthegu kwa Nairobi na gatonyo mbugo men twistete wewe uhana atia ndire na oru deja ya guko kundu gwetagwo Murang'a Absa Bank hauja na to lori itu ya road show kwa bria muthenya wa muthi hauja tondu muthi turatwikania kundu gwetagwo gutupita guko Murang'a twoke tuthie Sagana tuthie Kebirigoti tuikuruke Kebere gwetsoke tuthie Karatira tauni mbeca twera he mundu twera kunengere 10,000 hau cito ithuere na gatonye nani ararehe wona rehe ne kumuri anengere kada ya ndehere Murang'a just to support your journalism Ruri umuthiri ni muthenya munene tondu igwo tondu maratuguthira tukirurana rucio tugakorwo kuria marwa gatitu skuta Nyeri tauni kama kwake kuria King'ong'o Chaka na Narumorona na Nyuki turekereria kuria ni ndumiriri ku muratambia turatambia ndumireria Absa your story matters na guteko makanie kana we mwonjorithia we na meriria manene muciari wikio hiyo na kana ina iroto nyingi kana maundu mangi Absa ere hago niguo twike niwe rugano rwaku iratambura na ikarutua ati ni story that matters undu uria mwega ati Absa mumuthi makuranite na makoiga ati ni mendaga gutua rugano rwaku rutwike ni rwa mwanya makiria na njira iria njega muno ni kwambiriria rugano rwaku na Absa na iria njega ya guthakaria ukahingura Absa one account umuthi na account ino ndire na maintenance fees savings account ino ina kunegera 10% ya PA kana pa annum na ono wa download Absa banking thimu-ini yaku uhoro uria mwega makiria ni ati ugucera haria rurenda-ini rwao rwa www.absa.co.ke ona kana office yaku ina Absa na tukio rigo turaria na mutheki ngai na gatonye ri na umwe wa Absa bank kanwa kabarathi atwire umuthi kuhana ta butura rito riaku ora gatonye na kiengei muriega gatonye na kiengei ithu turiega muno wi mwega ni kwega muno ni njitagwo Mwangi wa Muthe operation manager wa Absa Murang'a. Wow, thank you so much, karibu sana. Tatutaririe uhoro munini ukonie writing your story yumete ku muoroto na the target audience. Asante sana. Writing your story yajiririe kuma 2021
na ni tukoretwo tukienda gutwarana na o mundu kuma andu aria mandikitwo na kuma huria biashara. Twina accounts cia Absa 1 biashara, Absa 1 personal. Absa 1 personal ni cia andu kiumbe na Absa 1 biashara ni cia andu a biashara, na accounts icio the itli na charges, na ni account ungihingurira nginya we mwenyewe online oguo gathukia akwira guthie rurenda-ini ukahingura account yaku, na no ugithie kiria branch ire hakuhi nawe ukahingurira kuo. Na muoroto ni gukuria o mundu tukore hamwe. Ungienda kwira ate mundu renda kwambiriria no akarigwo kwambiriria nako? Kwambiriria no kunyita thimu yaku ugathie rurenda-ini no kambiriria kuhingura account yaku hau. Bora ni ukorwo na kibande giaku na KRA pin. Ni na kuiga mbeca ugwikira na pay bill 30 na account number gukuro yaku he. Ni andu ari kungienda kwira meharirie ihinda ri murathiuruka mugithi ni mugucemania nao? Andu othe a Murang'a kuria Mukuyu, Murang'a town na Sagana twiku muthenya wothe. Muthenya wa umuthi. Tukenda gucokia ngatho na tukamwendera wega. Thank you so much Ngwika. Na gatwage no geithia wa pastors, Pastor Jane, Pastor Julius. Uguo niguo tureka muthenya wa muthe actually. Uhingure account story yaku imate kana ikorwo ya bata. Yes. Ye ni na thiini wa Absa Bank. Asante. Where your story matters. Thank you so much. Tuwika tugiwethaga. Thank you muno Ngwika. Because also your story matter. Nirona kamundu ko monegera 10,000 gaka kamundu kairo akui. No amuona. Aya ciuthire wega, you are the story of Kameme. No wane opesa udegere. Haya thank you muno. Twina Absa guku Murang'a umuthi. We, takujira safacinya hau na mboco. Keno. Raha. Chapati soft, ugali kushika. Muikari wa Karatina na matora maria marigicĩirie gatano gaka twegwa kuja ukoshemanie na team Shanjamoka muthoni wa Keruba aka Baby Top na Chef Gathemba aka The Kingpin na oho kudio rwĩmbo nĩ Samido. Rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku taitwo nĩ mũmbi kairĩtu gakwa awaneneha waitondokana tuike boreri no cokio negererio kigoco ni Karago wa Muraya ni gatano gaka imwe kwemwe kuma Karatina tumagaretio ni Kavagara na Blue Band Kavagara muthenya ndiwira Friday no mweri 12 April Bishop Right Reverend Julius Carano Gicero ni aragwitira kigosho live kesha Korea St. Peter's Cathedral Keno utuko idatu kigosho live kesha ikarigithio ni Kameme kigosho band na aini age akugosha mwathani ndiga kuuga kabaniega tondũ nĩ special appearance ya Sek Jen Goni Wavoita wa Kameme FM ni Friday no mweri 12 kigosho live kesha Korea ACK St. Peter's Cathedral Keno kuambĩrĩria utuko idatu tugeterefone Mr. P Paul the producer usikose nĩ thaa 2 na ndagĩka 48 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Jamaa nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩrario na thogora mwega. Thabuni wa Jamaa nĩ mwega mũno harĩ gũthambia indo, nguo, wĩra wa riko kana gũthambia kũndũ kũngĩ guothe tondũ nĩ multi-purpose. Ũyũ nĩ thabuni wĩ mũhũyũ mũingĩ na nĩ ũmenyagĩrĩra moko maku. Thabuni wa Jamaa wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Jamaa ni ya jamii. Mwereki wa wonjoria ũkĩreherwo nĩ I&M Bank. Thirikari ni yambĩrĩirie mũbango wa gũthũrima mathirĩ ma mũigana wa ciringi bilioni 4 ma arĩmi a kahũa. Muoroto mũnene arĩ kũnina mathirĩ macio. Minister wa Thothaitĩ na ũramati wa onjoria anini na gatagatĩ-inĩ Simon Cherugui nĩ wahithũrĩtie ũhoro ũyũ akiuga marathuthuria mathirĩ kuma bengi ya cooperative union itiganĩte hamwe na honge iria ikonainie na mbeca cia kahũa. Cherugui augĩte wona mũbango ũyũ warĩka nĩ megũkorwo makĩandĩkĩra ndundu ya maminista marũa nĩguo kũhotithia rũhonge rwa treasury kũnina mathirĩ macio.
Kambuni ya wendia wa maguta ya Rubis ni ongereire share yayo ya wendia wa maguta bururi-ini kuringana na riboti kuma ruhonge rwa uramati wa wendia wa maguta neruo Petroleum Institute of East Africa. Wikinyiria muthia wa mwaka muhituku kambuni ino irari na gicunji kia 14.5 hari igana kuma gicunji kia 12.4 mweri-ini wa gatandatu mwaka muhituku. Share cia kambuni ya Total Energies iraguire kuma gicunji kia 15.5 hari igana kinya gicunji kia 14.88 hari igana. Nayo share ya V4 Energy iria yoikaine ta Shell iragwa kuma gicunji kia 22.1 kinya gicunji kia 22.7. Mau nimo mari kiariki-ini kia wonjori ihinda-ini riri gikwendera wari wonjori-ini waku citagwo gikama wa mwaura kameme kayo ka muingi tuma kiariki-ini gia thuguri wareherwo ni I&M Bank. Fegi ya I&M riu ni marakotithia gutuma mbeca kuma akaunti-ini yaku ya fegi nginyagia akaunti-ini yaku ya M-Pesa kana Airtel Money. Cera ruhonge ruothe rwa I&M hakuhi nawe ukenere kuruta mbeca ciaku hatari na marihi makiria. Okay, karibu tena. Eno ni mitambo ya Kameme FM. Tuena Pastor Julius na Pastor Jane. Turathi nambere na gugucokeria ciuria ciaku. Thii nambe na gutwikeria kiuria namba-ini ya 20014. Na uririkane no gukorwo ngiguthandurwo nigetha ngunengererie mbeca o thutha wa ndagika itari haraya. Haya, ketucokererie kiuria-ini giki. Geithikai Pastor. Deka. Oya koiga nie mami witu akuire tene ona ndimui akindiga gwa cucu nake agicoka gukua day 4 years ngioyo ni muthuri ungi ngitura gwake niwe underete niwe uthomithitie ni ona ndikimwitaga baba ona ndakurire njui ni baba ndu agikura gucia gikimenya maundu na ndari undu oro no mwe muru ingimucukira anderete ta mwana wake aciarite discipline twaheagwo undu umwe wira twaheagwo undu umwe guthoma no kumwekira kindu ni ndagicokire no ni ndacokire kugia na feelings ya wendo na sani yake warika riakwa kuma turi form 3 bati twatuire tuhithite no wendo ni ukio nduhithikaga ndikire mundu mugima riu na ndiwira na wendo ni hindi wakanite mwanake ndiramwirire atiriri thie wire baba witu naiguo nginya baba mwanake ndiramwirire baba witu baba ararega biu anoiga aca ati ithueri twi ciana ciake tondu riu nitandikire adopted hariwe araregire biu nima nie nduire nyonete mwanake uyu ta brother yakwa no thakame takiri imwe na ni uyu tu no wenyendete no riu ningirira kienda kurakaria baba njike atia kiurio na nigiri mwanake we ni amwendete tondu ni ndiraigua story otari amwiritu ungiona agithi kwira itheri mwanake ri ni turi kesi tari na kesi teo ya mwiritu ni mwanake wa adapted kwa mwiritu na gikurira kuumia kamingi na faina rimo kama gitora ni mendanire wari horo wari murito ruto geke matoma kuri aciari na aciari ko ni bishops no ne arakihurukire ngai amuhurukie wega na ithe akiuga ko ni murendanire ri mareretwo hamwe kuma mare nyinyi no niguo uyu ni mwana warehirwo agithoma faina ni mekire hiki na nitho wa marathimeire koguo ingiuga atiriri he muthuri nguciria ni yukitie mwana uyu muno ta mwari ni arari mwenyewe ni kuhota kwihorania how can I get her from my daughter nduke ruate no ndirathi kuraci kwa njegu na muragaciria u ni mwanake asiri no kwa acirio ithio uyu akira aciria ngai ndio irona cio ndo mana no ndu no kone akire mama wetu ando ecio ni ahurukire eke njugi atiriri tungirora logically etorore na kimawazo hatiri na thina no tungiro emotionally muthuri ni ekuumia riu koguo mutangika mumuhe horo na mureke okirikire okahora tondu gukimura rimwe ni ndronire ng'ania ngumukia no ta muri agu mutokia ona ni ciana ciake ona mbia gwiciria maundu maingi urajia kuria kai gwathiaga atia nyumba eno ndia kundu guku exactly riu ri ingikiuga atiriri no it can work no reke baba wanyu amimerio kahora scientifically ni mabuti scientifically atira mahitia
socially no hena thina tondu nona guo ni ithe no mwana wa adoptetwo ri ithe ndatuikaga wa kuview no ni ta brother view na sister ne na tutigimita adoption toria to legal adoption niki oni mwana woirwo tondu cwe ni ahuruka ena miakena It's still adoption. It is an adoption, yes, I agree. No uri ni akino wako no ni amenyaga ti muciarire ku. Na nuno akiona ni ake makendania na brother wake ona mundu no yuria ciuria nyingi. No igo ginya arenda muthuri baba atithiwire baba witu. Ndetona social ni dito muno. Ni mundu etago ithe father in law father. Oh yeah, sure. By the way, do you know wega ri? There is nothing wrong. Kiria gina thina turi ni akiri cia muthuri uyu na uria araukua socially tondu ungira ni tore ungiuga atiriri ni tore ungiko ni wa akairetu no on fact na akairetu aka no akogekega muno tondu karerete na mitugo miega true ko kai kogekega muno ke mwana ke waku yani ungitikirika tondu atiri gutiri undu wrong ni separation niyo ya hakiri irarehe thina no gakiuga atiriri mutigatengere undu nginya hakorwo na agreement na hagikire mari ni haria mundu igaga atiriri haithuru imekwama hii imekataa okay no ni hagito bona gatonye ni hagito muno kana oigerega 4 years ni kana kuna ko mundu maingi gatoi ni nyumo gathomithie ucio ni mwari guo ucio ni mwari kiu wabio ni kama tagithi gwetha muthuri ni kundu kungi bakienda ni ne Ndugu ndege transfer kundu kungi ndo naguo ni gaga hatire na mahetia bego njikere magika ni atire na thina ono go pasta iga no wega ito muthuri ne kugeruka tu akatuikaga kihaswa no ri ure ona ru neighbors magecigagia ate ni muthuri ne meciga magware ciria ni ithe ando ikare hau maje gociria ando mekuga atia maiguite mwire tu ona kwa mwe mato ni adopted taria maciarwo thutha ucio makaigwa mwire tu ang'ania ni ahika tihoru ire kindu kiogothanu kio no ni kiogothanu mono bai muthi mwethe wendo kundu kungi wakiaga mugakihikania ndo kuya basi serious iga ndi aritu the imagine ndekira iratu-ini cia muthuri ucio namanya ni ukona bara nyingi muno hakiri-ini ciake guseparate maundu macio ri ona mungiaga gutuika careful mona muthuri to cio no arware mungiaga gutuika careful tondu ariciragia ngwira ng'ani atia tondu sincerely andu matoyo ndungi mwe mwiretu no wa muthuri uria macoke maigua ati ni mahikania riu no amenya no koirwo na gatheti wa be uheane ndeto TV ni o explain with the entire society which is very hard ko gwira mwiretu atiri he maundu mundu ahoya akaiga jeheria wendo uyu ungithokia muturire sometimes you look at the price kurivwo ni family ugeeta kamucamanio ukaiga I have chosen otherwise ega yao kimhaka jane ge no ni gere uri ando mato amuheto ni public opinion roiga maona goragia igwa kinyanero racio ha ni to koretie to koria kana no era serie mwana kekerehere oithe akarehere oithe no mundu aguranagirwo ni ithe kiguranagirwo ni ithe uri akaineana na guoko guku acokera ucio ni ekenjuge ni ndo to jogothanu no tondu twanona giki kana gikaro wega ri tiete ndingihotokega no na kia muthuri ucio ri open minded to mwana ke ari na kwao ni gukokite guikara na uru ti ando the open minded aje muthuri uyu no igwa roiga pana ndingenda tondu nyure mweciana ciakwa kona nona agwe goitu ko mwana wa yukitie vio ta dota we ndarona mwana wa through marriage will be a real daughter now will be daughter times 2 daughter power 2 your real daughter gerete na your real daughter hikete gwaku gukwaja acio no maroe muthuri ucio teiria ririko gwana mundu neroga the flip side ukona muthuri no rogo teiria ririko reke ngure eguture ndetwo Wezi kero ki toto ria mundu areraga tuge tari another way wakirera kaburi wega ge pet
ugacoka kinya handu kaigua ni guthukire no muhaka turie mburi ugakiria pet niguo nitakwirere kairetu kega ikarera mitugo yake for the future of the sun. Exactly. Tuiga the flip side tondu biologically atina mehia. Okay, kituthie gwitu ni kuri mburi ikarire miaka 10 na kindu nginya kiheo ritwa twiragwo tumire tukona ta turenda kuri our brother eta kuruga muhoro wa nyuko aya reke tuthie muhoro-ini na oririkane muri